amodo ta muthoni na ari angiri ni tuwe expectations cia January cia gukora ihana atia nirio waka na kuhingo matu mona moka ukona ta kungiura and then ndugwa ikorwa ati na niturerirwo na rathia ariera maraugire the dry spell is going to be almost kaka ukinyeria mweri wa 3 ndituko maraugire kwa twina mweri wa 2 na the same urigo turagerera thaici urugari oro uyu no ni uraigwa andu makiurania ati ijua unaionaje yes kwani unastahili kuiona aje ni January is January January no nginya mundu etikire gwikira mutoino wake ati twiki twi January na gutire mbura ati hihi tungituika ati ni tukwa expect tondu kaingi na kaingi ni gukona ati arathia ria ni marakiwa gutigo kiura na ona no marakiugite makauga ona urugari kwa batira ikiro tondu twi January exactly tariu mundu ta tito wa cai wa marigiti mundu endetie cai miaka 28 ri ndagi gukorwa kinege na ukuga ati gutire biashara agukora amenyete guthoma signs of times ithitiguo akamenya mahinda uria makoo mahana tigutinda gukwa kinege na kiuga ati gutire biashara no ngenywa cai muhiu tito na riura ndirakore hiuhite muthenya gutire aefange nigetha gakorwo efangite koguo nego miaka 28 tito nego gukorwo amenyete atiriri January ni gwikaga atia ni kwaraga na biashara ikoragwo cieke ciethe ori gutagikinyuirwo cai rucini utakinywa cai rucini na no ona rucini kurakora kuri ona urugari mwingitaki no cai ri cai mekere yothe unyuite muthuri uyu ri tiga no kuria we wokire ugikora tu riu na ne indo ingiri mundu atuikaga ni ekuhuthira ri cai andu aria matakora update ri yugete ukiwatiriri indwendete corruption ya system uganie ndirojikara nginya wiki ingĩ maitare ndaina corruption uria waimite kwanyu gicagi na uria wa reset na andu aingi kwa andu makwiraga ni mariagwo ni mutwe angituika ati ndari aranywa cai exactly no ti andu abothu andu abothu moka mavinitwo kahora ni mahangova ndengire konywe cai agora moginya ni gukinya magegori ati kendo rameria ni kendo rafuza fucia otue na ni uraremwo ri you are getting it no ukira ni ukora ati kwe andu naturally they have to take tea because sai no atuikire pattern paso ya muturire wao ya system yao ati mundu ucio kia kunywa cai ona kugithia atia na ni gukire ru die hards acai na nigo cio nio njui nio tito nio ni maratuma tito agatinda na kugia nginya mathata ma tondu gutari wira tito ri tanjira atiriri tito agicoka kwandikire atia kwiri ati thinacana na nuthu ati ni hindi eharia kiria haha bengi no itagwo ya Equity haha kiria akiinuka kara ati ngeinuka thinacana na nuthu agika atia na riwa riri he supposed to be home edirie cai wa thainya akinya thainya eka atia ainuka na akahiye kenderia aria kuri andu maunywa thaa mugwanja mundu arikia kuria ni augaga ati nie ndagikombe gia cai riwa cio ni madai hadi acio ru ni riri ni ma addict no ngienda mutugo cio thire ri no mutwarire rehabilitation no athire rehab muturanire na andu abangi tondu ri mwiri wake ni woire mutugo riku mutugo ucio na ndiwe kana ni rwamenya ati cai ni uri kindu gitagwo nicotine theirie wayo waguo na ni addictive of course the reason why ure muthuri ungi njirigita gucera gwake ucio nake ni angenirie muno uria mundu akwira ugoka rucio kiroko ngigithie tugikara nja haria nja tutikigirwo tute hau uguo na mutumia ucio nake nditehariirie ni ngugithie tondu ni arugite tondu nigetha umenye ni arugite ri hari na nduma na ni hari na mutungo na ni hari na chicken wing na ni hari na itumbi ria gutherukio wetereirwo na githe ndugiona cai naguo ri agiuka na kibuyu no na ibuyu iria cia ikombe kenda no akiona yuga ikigwa hau riu ni tondekere wa gikombe kimwe gikinyuira giki kimwe nitugikara thi kwaria na mutumia agiuka na ni twarangirie we tondu twaririe kindu almost 2 hours no within those 2 hours ri muthuri ucio ni anyuite ikombe 3 cia cai icio 3
mutumia ucio ngigua theka na muri ura muthuri ucio arajua akinjira ati ni ora ni ngocaga Ngai tondu riu ri ni ngikoro no ndiragia ciana ri thina ri tungikorwo naguo ni wa cai guku anyuite nginya wa mwana uyu anyuite nginya wa muciaire gwaigire anyuite nginya wake amuciaire kwandu mendetaga cai bio ona kwe muthuri mungicera gwake ona muthie muikare haria muri athuri atatu haria nja na mwarangia na mureherwo gacai na munyue mwakinya mathaini ma hwaini mucoke mwambiririe ringi ni mbuthu muhutahutie mbuthu ucoke uigue mutumia auma na kuu niguo ni amurehera cai ningi na thamos ucio ni karuru ucio ni karuru najua mbuthu nie no nginya ndinyua cai ucio ni karuru uria maina baba ona karigo what is happening Are kunywa kiuhuaga we muhiu karigo what kind of a person are you na era kamusuba akaba kuiga kando ati nie ona inginyuete uyu ni akoragwo ndi guku no nginya ri ndehera gikombe gia cai haha igakigwa gikoma itanyuite na cai ni addictive yes it's addictive tea na ende kwandu mawendete taki na kuri murugire tariu ni ukoraga athuri amwe he murugire wao wa cai ndwe gukire mirugire mingi ni ukoraga ati gacai kau tondu kwa andu ndiwe thina ukoragwo wiki na ni mutumia akumuikarite na miaka mingi no hindi guoka ageni ri ndimenya thina ukoragwo wiki ukona cai ucio ni waumo iria na tete gutire iria na kuri athuri gacai kao no nginya gakorwo ke balanced ati ona wakunda ni uraigua ucio ni cai na kuri andu maroragirio macani nginya nawe ukamaka ukona wana tari mburaki na we na iria nginya ukona ta uratundeha wikira macani macamuke na cai tigoka gwikagirira ati macani haha iguru ti macani manini aca ona igua nyumba io kira kiguragwo muno niki ni macani tondu mundu ucio ni munyui wake wa cai na there is something else andu aya wonaga kaingi na kaingi ukaigua mundu ni atigire thigara ri they end up kunywa riu cai being consumers dedicated consumers of tea na ni kuri muthuri na tangi mutumia atakena kana ndangigua kenete ria muthuri wake atindite mucii ndo agutinda riko urauga we na wakenda ukarugo ugatheruka na macani one ugatheruka wega gacoka gekirwo thamosi na hindu haria nja na ibuku ena kana kirikaniro na macicio hau nja arathamana ri na kiruru ri arathamana kindu ya kiri na miti arathamana kiruru wira wake no gathimu hello kai guthiri atia ukwenda atia ndui riu gikibu giki ni githirire cai riu ndirariguo kai kendumana kioyo ndui gethie gwika atia rifiro Ogaga baibo agikururagira athie rifiro arega cai ugwe mura ikora tika kadika ringaga itharu cai ndiko kinya tha inya ni itanyuite tena uringaga itharu ndiagwo ni mutwe na kuria nginya manunuaga ucio ni extreme ucio gwo kwaria na ngomi nduria ari ndo mutwe ndi gwako tena nunua kwa kunywa cai ucio ni mburi cia mururu ndoke kwi ngomi werete cai kuria andu manogagia mundu ona ni mukunyitana nake nginya wicirie ona no umutige torona tari weakness yakona ya muthuri waku no riu thina wake tu hingo ciothe ni ati nyumba ndikaga cai nginya ngeinuka ukire cio mwe ndirakwira by the way ona ngeinuka tha kenda cio tuku no nginya arikora cai na thamo cai ukiranie arugirwo na ndu arenyitire ruthingo iyo cheke kabuga kana wekirwo thani wina irio tari bara
Nigetha hore. Na nacio karania nao. Matiaga kanyamu maretia na nderu na kura gicagi-ini ri. Matiaga kanyamu maretia na hau. Tugwaci tunale tuthirire. Kwanja ruthe na ukagira hau. Tutoma turia tu tuthirire ngwenda gatukamwe. Ngwenda gatukamwe. Wacoka igweria ati plantain ri. Iria ndokite nayo ri. Ni athirire. Akerwo agatie kiri ati nitutigarite twiri tanjikira hau maguta-ini ukaigua tanjikira maguta-ini no coke na unyumire na matumbi meri amutumia nagenaga muthuri akoragia njoragia Saturday atinda guku twikite kore athuri matendagwo me micii maraikara mucii ni kugia mutumia atindaga riko tindaga riko ukirakirite ukaigua ria macani maria ndokite na makuma China ri ni wamaririkana ithe ndiakorire mario hari utakire mundu ungi manyuaga tandugira ikombe igire njigua uria maracama riu ategwa uria maracama riu akarugirwo haria nja akanyua ena ibuku nä rä arathoma kana thimå-inä ona nä macio nä amabuku au ibuku-inä nä gå thoma athoma nä må ndå wa novo akirakira na nä thimå gera kaingä korwo ciä thimå tondå rä ngä må tumia akä rä o kå rä a nyå mba thä inä nä kå raihu tiguo haro atä rä rä he tå matunda tå rä a kiwi rä iria ndokä te nacio rä irio kuo irio kuo nä itigarä te igä rä tondå må rå gå nä ararä ire ingä igä rä ndå kä nje cå hä ria hau na iembe na thandara ĩmwe cå hä rio na iembe na thandara ĩmwe na å ke na cai oa kä bå gä kä å thiä å iå ria na cai nä å thirire kä rä ro aigua guo rä å geka atä a waigua nä aratinda må ciä å kaigua må tumia arauga atä niä nä nyumaga å guo rä mwe ngauga nä ndå na kä ama ngathiä tu arä rä ndaigua ndarä na kå ndå arathiä atinde akä gia må irä tu wa wä ra rä u na gå tinda kå u na thimå agä tie cai athire na må irä tu wa wä ra halo kuna ile nini, kumbuka ile uga nilikuwa nimekuja naye ile ya uji iko iko imebaki kidogo, kama tuseme vikombe kama 2 ama 3. Hebu pika hizo 2. Ndo zuru legu ndo zuru na ndanoraga ndo yararia wotari no mafuku sai na matunda ma kiwi na matumbe mere matingekunoria